Bũrũri wa Kenya no ũthiĩte na mbere na kũmatia ndũgũ ya ũgendi na bũrũri wa China itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũiguano ũndũ ũmwe na ũnyitanĩri ũkũria-inĩ wa mabũrũri maya merĩ. Akĩaria hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mambura ma mwaka mwerũ wa mbarathi ikereka rĩrĩa rĩtabanĩirio gũkũ Nairobi, bũrũri wa China gũkũ bũrũri-inĩ augĩte bũrũri wa China ũranyitanĩra na thĩ kũgacĩrithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere Kenya ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maya. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgendi John Ololtua augĩte mwaka mũthiru Kenya ĩramũkĩrire agendi matanyihĩire 150,000 kuma bũrũri wa China arĩa marahũrire njeki ũtonga wa bũrũri na njĩra nene, gũkũ akĩũria China ĩhingũre mĩrango makĩria nĩguo raia a mabũrũri maya merĩ mathiĩ na mbere na gũcenjania meciria. Of great significance for enhancing the cultural identity of Chinese people, both at home and abroad, implementing the Global Civilization Initiative, promoting the universal values of harmony and peace. It is gratifying that on the 4th of December 2024, the UNESCO Intergovernmental Committee inscribed the Spring Festival onto its representative list of the intangible cultural heritage of humanity.